Nwega muno nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtwarana na ithuĩ nĩ ngũkwĩrĩte mũthenya wa ũmũthĩ nĩ gũrarorwo ũhoro wa mĩaka 3 kuma rĩrĩa President William Ruto ehĩtithirio na agĩtuĩka president wa gatano wa bũrũri wa Kenya. Nĩ mwaiguaga mĩaka 3 mĩthiru by the way wĩtĩkĩre mahinda nĩ macenjagia kweragwo ũhoro wa faith ukerwo ũhoro wa maũndũ maingĩ rĩu ningĩ maũndũ nĩ macenjetie kwĩna kĩrĩa kĩrerwo ũmũthĩ na gwĩkĩra gĩgakorwo gĩkĩrwo ningĩ another 5 years kuma ũmũthĩ. Koguo maũndũ ma siasa rĩ reke tũmathikĩrĩrie tũnĩkĩo ndĩna ataaramu erĩ thĩinĩ wa studio mena muoni na mũrorere wa maũndũ tofauti nĩgetha tũigue kuma mwena ũyũ na tũigue kuma mwena ũyũ nĩgetha we Wanjikũ ũhote gũtua matua maku kũringana na an informed choice. Tũngĩroraga maũndũ na mwena ũmwe tabanga no tũkorwo tũkĩhithithia kana tũgĩkũhithithia wewe mwĩroreri witũ wa Inooro TV. Na nĩkĩo ngũcarĩria mũndũ gwĩtwo wakiri Nderi Deani. Nderi Deani wakuma kũrĩa kũndũ ta kaunti ya Nyandarua nĩ akoragwo na mvuto mũnene mũno mwena wa Rigathi wa Gachagua. Nĩtũgũkorwo na mũndũ wĩtagwo Kathĩ nake nĩ akoragwo na mwena wa president kana nĩ akoragwo maũndũ ma Kenya Kwanza arĩ mwena ũcio. Koguo maũndũ marĩa tũgũkorwo tũkĩaria tũkĩrora from both sides mĩaka ĩno ĩtatũ ya president ihana atĩa. Tũkũrora maũndũ megiĩ ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ, tũkũrora ũhoro wa ciĩko cia andũ kwagĩrwo kana twĩtaga human rights abuses, tũkũrora ũhoro wa affordable housing, tũkũrora ngirigaca ũrĩmi, tũkũrora ũhoro wa economy bũrũri ũhana atĩa, na tũkũrora ũhoro wa gender, na tũkũrora nginya ũhoro wa SHA kana maũndũ megiĩ ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ. Nĩ ngwenda kũigua kĩũria gĩaku na concern yaku nĩgetha ũcokerio. Reke nyambĩrĩre na mũndũ gwĩtwo wakiri Deani tondũ nĩwe wĩ haraihu na niĩ. Wakiri Nderi Deani, nĩ Nderi ĩrĩaga ndũĩ kana nĩ Nderi ĩrĩaga kĩno hana atĩa rũcinĩ? Ni ndĩ mwega muno na ndikĩrĩ na ũru nyumĩte kũrĩa gwĩtagwo Nyandarua. Yes. Na andũ a Nyandarua nĩ makĩnjĩra ngũgeithie mũno nĩ manjarĩirie mũno. Nĩguo. Na ngwĩciria tondũ mũthenya wa Sunday hĩndĩ ĩrĩa twarĩ na gĩtungati 001 Rigathi wa Gachagua nĩ ndatangathire atĩ nĩ ngũrũgama gĩtĩ kĩa governor kũrĩa gwitũ Nyandarua na koguo andũ aingĩ Nyandarua nĩ marekwenda gũthikĩrĩria maũndũ marĩa tũkwaria mũthenya wa ũmũthĩ. Na ngũcokeria ngatho mũno nĩ ũndũ wa maũndũ macio waria na nĩ ũndũ wa kũnjĩta nĩgetha tũthathaũre maũndũ macio megiĩ thirikari ya William Ruto mĩaka 3 na ngwĩciria tũkĩarĩrĩria ũhoro wa health care tondũ nĩ wambĩrĩria nayo. Gwenda gambe ũtũgeithie nĩgetha coke twambe twĩte madam nake atũgeithie rĩcoke tũingĩre ndereti-inĩ wega. Thank you. Andũ makwĩ Nderi Deani kuma Nyandarua. Majũ Nderi Deani. Na wĩ wakiri Nderi Deani. Asante. Thank you muno. Kathĩ Irũngũ, good morning. Good morning. Kũhana atĩa? Nĩ kwega mũno. Kuma rĩa twĩrĩgaine. Nĩ kahinda ka. Tũikara tũngĩkonana. No nĩ rĩmwe tũkĩmwĩtaga mũkarega gũka rĩu ngũkũhũrĩra haha mĩtambo-inĩ. Na nĩ ona hĩndĩ wanjethire ũkĩnjetha haha mĩtambo-inĩ. Na maitũ nĩwe wanjĩrire atĩ nĩ ndĩrethwo nĩ andũ a Inooro. Nĩguo. Nĩ ndakena mũno Gĩthĩnji na ngagĩcokia ngatho hamwe na Inooro nĩ ũndũ wa gũgĩtwĩta rĩngĩ tũkĩtabania maũndũ maya. Na njuge gwitũ kũrĩa gĩcigo kĩa Mathira kũrĩa Nyĩrĩ kũu tũrauga no thombe na rũhuho tũrĩ andũ ahoreru ona gũgĩkorwo maũndũ marĩa makĩgĩtĩire bũrũri hinya no maingĩ na nĩ mamwe ma marĩa nĩ njũĩ tũgũkorwo tũgĩkĩarĩrĩria na njuge nĩ ngatho. Umĩte Mathira? Nyumĩte Mathira. Okay, handũ hetagwo atĩa? Gwitũ gwĩtagwo Ndimaini. Ndimaini. Na gwĩtagwo Ndimaini. Anga ndakwĩrĩte kana kama ũnderaga. Diana Mathira. Diana Mathira. Ona ndio nginya Ndima Kanini. Nĩ kũrĩ nginya Ndima Kanini. Harĩ cukuru njega mũno ya mũrata wakwa ĩtagwo Ndima Kanini Academy. Good. Na nĩ gwĩtwo gweithie anake a boda a Mathira matongoretio nĩ mwanake ũmwe wĩtagwo Mĩano manjĩrire marĩ onea na nĩ maratũthikĩrĩria nĩ tondũ it is in their interest gũkĩmenya maũndũ ũrĩa maragĩthiĩ na mbere na ningĩariganĩrwo. Koguo nĩ waikaga nĩ kũndirikania cia mũciĩ nĩguo ngwĩre atĩ kũrĩ andũ maratũthikĩrĩria na nĩ mendete gũthikĩrĩria Inooro rũcinĩ na maugaga every time mathikĩrĩria Inooro rũcinĩ rĩ meciria mao nĩ mandandũkaga. Asante. Karibuni mwĩharĩrie nĩ muoha safety belt. Rĩu gaka nĩ karũgendo. Ndĩrenda twambe tũrore kĩndũ gĩgwĩtwo ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ na ngwenda kũigua tũkĩheana scorecard nĩ nyumo kũheana scorecard. Na tũkwambĩrĩria na Nderi Deani nĩgetha maũndũ marĩa ũkũria rĩ nĩgetha tũhe mũndũ gwĩtwo Kathĩ Irũngũ acokie tondũ onago mũtirĩ ministry-inĩ ĩyo kana mũtirĩ rĩngĩ thirikari-inĩ thĩinĩ rĩ kũrĩ o muonere wanyu wa maũndũ ũrĩa tuonire nĩ diverse. Na mũndũ gwĩtwo Nderi Deani ũhoro wa SHA no nyende kũigua your opinion. Ruto akĩheo scorecard yake ya mĩaka 3. Wa mbere nĩ ngwenda gũkwĩra Njoroge wa Gĩthĩnji atĩ niĩ nĩ ndarĩ thĩinĩ wa task force ĩrĩa thondeketwo nĩ minister wa health wĩtagwo Cecily Kariuki yetagwo expert panel na niĩ ndarĩ joint secretary thĩinĩ wa timu ĩyo na harĩ timu ĩyo nĩguo twari recommend gũthondekwo gwa SHA
na kuringana na niĩ SHA nĩ njega thĩinĩ wa bũrũri gũthondekwo nĩ tondũ NHIF ũrĩa yahanaga hĩndĩ ĩyo, na ndĩrakũhe maũndũ deep tondũ nĩ ndarĩ thĩinĩ wa pano ĩyo hĩndĩ ĩrĩa twaugaga ĩcenjio, twaugaga yarĩ technically insolvent, nĩ kuga atĩ ndĩarĩ na mbeca nĩ gũkua yakuaga. Koguo NHIF yarĩ na mathĩna? Yarĩ na mathĩna maingĩ mũno, na nĩ tondũ nĩ ũkũririkana nĩ kwaiyagwo mbeca nyingĩ mũno, mathibitarĩ makaiya mbia nyingĩ, ona rĩmwe mathibitarĩ ma thirikari makaga kũrĩhwo, ũkonaga atĩ mbeca nyingĩ irathiĩ private hospitals na igathiĩ ci mbeca nyingĩ mũno, ona amwe makarehe claims itarĩ ciaho. Na kwoguo thĩna wakwa na ũrĩa SHA yambĩrĩirio thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya nĩ atĩ tũtiagire transition njega, nĩ tondũ Akenya nĩ mangĩatarĩirio wega nĩ gĩtũmi gĩa kuma NHIF gũthiĩ SHA na maheo ihinda rĩa kũigana nĩgetha tũmove kũrĩ SHA. Kwoguo kwĩna mathĩna maingĩ mũno tondũ ona thirikari yo yenyewe communication yao kũrĩ mũingĩ nĩ challenge nene mũno. Macoke harĩa thutha, koguo NHIF yarĩ na mathĩna mayo biũ? Yarĩ na mathĩna maingĩ. Ũngĩnengerwo NHIF thaa ici na SHA ũngĩoya kĩ? Ingĩnengerwo NHIF ũmũthĩ na SHA ingĩoya SHA. Ingĩoya SHA na niĩ ũmenye ndĩ wa one term, no ingĩoya SHA, no ndigũtarĩria kĩrĩa kĩngĩtũma mũthenya wa ũmũthĩ tuge atĩ SHA ndĩraruta wĩra wega na thirikari ĩno nĩ kwenda very seriously tondũ gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire SHA ĩthondekwo yathondeketwo nĩgetha streamline mathĩna marĩa mũingĩ ũkoragwo namo wĩgiĩ health care. Na hĩndĩ ĩrĩa mũkana hanini tũtiraka hakuga atĩ twĩmũgirie kuga ũndũ, koguo ndũkaige atĩ kana yo one time kana yo two time atĩ wĩna thĩna. Asha, here you are free to kwĩyaria, thiĩ na mbere gũkugaga SHA na NHIF, ndũkaigua atĩ wĩna thĩna, ndũkaigua atĩrĩrĩ atĩ ta wĩ stifled. Niĩ ndarĩ na hope nene mũno na SHA, nĩ tondũ nĩ wakĩigua ndarĩ na background njega ya ũrĩa gathabarĩ karĩa gathiĩtwo nĩ thirikari ĩrĩa yarĩ ho ya Uhuru Muigai wa Kenyatta. Na SHA yarĩ irehe kĩndũ gĩtagwo universal health care, atĩ mũndũ wothe athiĩ thibitarĩ ndũrarĩha kĩndũ tondũ thirikari nĩ ĩragũtĩkĩra care kana mbeca iria ũrĩhĩte nĩ ĩragũtĩkĩra care. No ũrĩa tũrona mũthenya wa ũmũthĩ ndarĩ na hope nene, na Kenya marĩ na hope nene na ũhoro ũcio. No ũmũthĩ tũrona atĩ mathĩna marĩa twaumire kũrĩ NHIF nĩmo marĩa tũcokete kũrĩ SHA. Hĩndĩ ĩrĩa tugaga atĩ mbeca nyingĩ mũno nĩ iraiywo thĩinĩ wa NHIF, rĩu na tũcokete tũkona mbeca nyingĩ mũno andũ aya matiathondekire SHA nĩgetha ĩteithie mũingĩ. SHA ĩno yathondekirwo ĩrĩ njĩra ya kũiya mbeca cia mũingĩ, na gũtirĩ kĩndũ kĩũru Njoroge wa gĩthĩnji ta gũthaka na ũgima wa mwĩrĩ wa mũingĩ wa bũrũri. No ithondekwo tondũ president yarerwo na mĩaka ĩrĩ rĩu nginya gĩthurano gĩũkĩte, can it be salvaged? Ndĩngĩtuĩka salvaged tondũ appetite ya mbeca cia mũingĩ nĩ nene mũno harĩ thirikari ĩno. Fair enough. Ha, reke tũigue nake mũndũ ũgwĩtwo Kathirũngũ. Kathirũngũ tatwĩre ũhoro waku, fair comment ĩgiĩ ũhoro wa SHA. Okay, wa mbere njuge nĩ rĩmwe tũkaga gũkũ tũkaria mũno na twaria rĩmwe nĩ tũkaga gwĩtambũrũkia wega nĩguo tũmenyeke interest citũ maũndũ-inĩ matiganĩte. Nyambe njuge niĩ mwene gĩthomo gĩakwa kana background yakwa nĩ maũndũ megiĩ science na makĩria mũno ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ na maũndũ maingĩ marĩa ona ngoretwo ngĩka in the community makĩhutagia o mwena ũcio. But then tuge atĩrĩrĩ, SHA na ti SHA ika, although nĩ njũĩ nĩ tũgũthiĩ na hau. President Uhuru Kenyatta atanauma gĩtĩ-inĩ nĩ kwagĩte, na rĩu ndĩrakwĩra ũndũ njũĩ nĩ tondũ guo nĩguo gwakĩrĩ, nĩ kwagĩte na cabinet meeting, na cabinet meeting ministers arĩa marĩ thĩinĩ wa cabinet meeting ĩyo nĩrĩo kwahĩtũkirio nginya maũndũ maya mothe wonaga ma SHA, nĩrĩo kwahĩtũkirio maũndũ maya wonaga ma affordable housing, nĩrĩo kwahĩtũkirio nginya nĩguo gũcenjia university funding model. Na for us mũndũ wĩna nja-rĩ, rĩrĩa President William Ruto okire akĩanjia ku-implement maũndũ maya rĩ, nĩ tondũ tũtikoragwo private kana tũtimenyaga maũndũ marĩa maraigwo thĩinĩ wa cabinet rĩ, wambaga ũgeciria ici nĩ ndeto ciake atĩa oka nacio. Na nĩ ndakena mũno nĩ tondũ wakiri araigwĩka arĩ gĩtugĩ kĩmwe kĩa hingo ĩyo ya kahinda kana hau mbere kĩramenya ũrĩa gwathiaga na rĩngĩ nĩkĩ gĩatũmaga kũgĩa na magarũrũku maya. Hakwa mwene nguga SHA gũthugundwo kwayo kana meciria macio marĩ mega, ona rĩu matitigĩte gũtuĩka mega tondũ ũngĩthoma SHA ũrĩa agirwo nĩ ku-implement kana ũrĩa agirwo nĩ gũkorwo ĩkĩruta wĩra kũrĩa macinani rĩ, nĩ njega. No ĩna mathĩna maingĩ mũno marĩa manjirie kuma o mũthenya wa mbere, na mamwe mamo niĩ no ngwĩre thĩna wa mbere nĩ ũyũ. Thĩna wa mbere wa SHA, President nĩ ũndũ wa ciĩranĩro nyingĩ iria eranĩire mwaka ũrĩa athurirwo,
Andũ nĩ marĩ na high expectations kana nĩ merĩgagĩrĩra atĩ nĩ agũkane nĩ agũcenjia maũndũ maingĩ. Na koguo rĩrĩa okire na changes nyingĩ o rĩmwe, anjia kwĩra andũ mambaga rĩu kũhũrana na ũndũ ũcio. Na ndũkariganĩrwo atĩrĩrĩ, ona Sha ĩno rĩrĩa ĩrekĩirwo campaign nene mũno rĩ, nĩ yaringanire na impeachment ya mũndũ gwĩtwo Rigathi wa Gachagua, mũthuri wa gwitũ Mathĩra. Na rĩu koguo nĩ ũndũ wa kĩũndũ kĩrĩa kĩarĩ ho ndagĩka icio kĩa marakara na kĩrĩ andũ aingĩ matiarorire wega wayo. Nyambe njuge atĩrĩrĩ, kĩndũ kĩrĩa kĩngĩkorwo gĩkĩga mũno thĩinĩ wa Sha no ĩrũmĩrĩrwo ũrĩa agĩrĩirwo nĩ kũrũmĩrĩrwo rĩ, nĩ kĩndũ twĩtaga primary health care. Na primary health care nĩ kuga atĩrĩrĩ, atĩ niĩ no thiĩ thibitarĩ ĩrĩa ĩnguhĩrĩirie mũno hau nja na heo rigitani. No rĩu rigitani ũyũ rĩ, gwa kahinda gaka tukiaria rĩ, wĩna mathĩna nĩ no wega gũkĩ accept atĩ kũrĩa mathĩna tũramonera. Ta rĩu rĩ, gũkorwo atĩ mbeca iria mũingĩ ũrutaga kana tũraruta 300 kana tũkũruta 5 kana ona tũkũruta 1000 itiraoneka ta iraruta wĩra irathiĩ thĩinĩ wa ngukumio na mĩhuko ya andũ rĩ, hau nĩho thĩna wa Sha ũrĩ. No Sha yo nyene rĩ ti njũru. Taifa kĩa rĩu ũrĩguo mũbango wa gũkorwo ũkĩrora arwaru na kũrora mĩrimũ na kũrigita andũ mashinani rĩ ti ũndũ mũru. No tũngĩcoka kũrĩa mashinani twarie na andũ rĩ, ũma nĩ atĩ gwĩ kũmwe ĩraruta wĩra na gwĩ kũngĩ tareka atĩa itararuta. Tondũ nĩ gũkorana na mũndũ akwĩre niĩ rĩ ndĩrakomete thibitarĩ kana mũndũ witũ nĩ arakomete na nĩ ararĩhĩirwo. Ũgakora ningĩ mũtumia ũrathiĩ kũheo kana akwĩra athire kũheo mwana na tondũ ndarĩ na Sha ambire kwĩrwo amborĩhe mbeca cigana ũna. So ngwĩciria maya nĩ maũndũ twagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ tũgĩthondekaga na tũkĩroraga, na kĩndũ kĩmwe kĩrĩa harĩ niĩ mwena-inĩ wa ũgima wa mwĩrĩ twagĩrĩirwo nĩ kwamba gũtiga rĩ, nĩ gũkua maũndũ na ũhũthũ, tondũ ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ rĩ nĩ ũhoro wa kũgitĩra muoyo. Koguo nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũkuo na ũritũ mũingĩ. Fair enough. Tũthiĩ kĩndũ gĩtagwo ũhoro wa human right abuses na human right ũhoro wa ihoto cia mũndũ. Kĩndũ kĩmwe thirikari ĩno ĩrahũrwo nakĩo na president arahũrwo nakĩo nĩ ũhoro ũcio wa wagarari wa ihoto cia mũndũ. Twambĩrĩrie nawe wakiri. Ngwĩciria thĩinĩ wa history ya bũrũri wa Kenya gũtirĩ kuoneka thirikari irahotomia ihoto cia mũndũ ta thirikari ĩno ya William Ruto. Ngwĩciria harĩ scorecard yake harĩ angescore the lowest marks ni ũhoro wa gũkiuka haki cia binadamu. Na gugogo nĩ tondũ nĩ kũrarĩ na wĩvu nene mũno ya andũ arĩa mararigana na thirikari ĩno maka-abductwo, makanyitwo, makahũrwo, anake ona angĩ makoragwo. Na nĩwonire hĩndĩ ya Gen Z, na ũhoro wa Gen Z demonstrations yokaga nĩ tondũ thĩinĩ wa gatiba ĩno twathondekire he kĩndũ gĩtagwo freedom of expression, na o mũndũ wothe nĩ ahetwo kĩhoto kĩu kwaria na kuga atĩrĩrĩ bũrũri ũyũ ndũrathi wega haha na harĩa. Na Gen Z maugaga atĩrĩrĩ bũrũri ũyũ tũrĩahinyĩrĩrie nĩ tondũ economy ndĩraruta wĩra. Bũrũri ũyũ anake nĩ aingĩ mũno na matirĩ na opportunities maraheo nĩ thirikari ĩno. Bũrũri ũyũ nĩ ũgĩire corruption nyingĩ mũno. Bũrũri ũyũ nĩ wĩirwo mũno. Na Njoroge nĩ ngũkwĩra kaũndũ karĩa karathũkia bũrũri ũyũ nĩ wĩici ũcio wa igũrũ nginya andũ aitũ kũrĩa thĩ makaga hope, anake aitũ makaga hope. Ũkona atĩ nĩ kũragirwo andũ aingĩ mũno, angĩ makinyitwo mĩgwate. Na nĩ ũkuona rĩu ũrĩa kũrathi nĩ atĩ thirikari ĩrageria gwĩtheria na kũrehe atĩ kũrĩ na task force ĩgũthondekwo ya kũrĩha andũ arĩa moragirwo. Kĩũndũ kĩũru mũno na gũtirĩ kĩndũ kĩruo ta ciari icio moragirwo ciana icio, nĩ tondũ ona ũngĩrĩhwo mbeca cigana nĩgetha tondũ wĩ wakiri rĩ ndĩri ndĩani rĩ compensation kũrĩa kũngĩkagwo atĩa tondũ ndigũcia ithuĩ twĩ isolated. Tũtirĩ isolated, nĩ kuga atĩrĩ wa mbere nĩ atĩ nĩ kũgĩrĩirwo gũkorwo na framework. Nyamũ ĩno yathondekirwo hatarĩ na framework. Nĩ twagĩrĩirwo kwĩyũria atĩrĩrĩ compensation ĩno rĩ ĩgũkinya mbia cigana. Mũndũ ũyũ nĩ kũrĩ mĩtaratara ya kũrĩha mũndũ. Ona to mũthĩ mũndũ angĩringwo nĩ ngari to mũthĩ ingĩringwo nĩ ngari na gũtigwo gũgũthiĩ rĩ he mathabu mekagwo. Nderia angĩraikarire mĩaka igana, Nderia arathũkũma mbeca cigana, na angĩkorwo arathũkũma mbeca ici rĩ angĩikarire mĩaka igana, mathabu magekwo expectation of life na kĩna maũndũ maingĩ. Nĩ kũrĩ framework. No kĩndũ kĩrĩa thirikari ĩtarekire nĩ atĩ nĩ tũngĩragĩre framework na mathothie kũrĩa bunge ũhĩtũkio gũtuĩke twĩna watho wa compensation ya andũ arĩa moragirwo ũkorwo very well structured. Mũrarega task force irute wĩra nĩkĩ? Tũrarega task force irute wĩra tondũ gatiba ĩno ya bũrũri yugaga atĩ no nginya mũingĩ ũtuĩke involved. Na mũingĩ ũngĩ involve angĩkorwo kwĩna framework ĩgũthondekwo tũũrio tũngĩenda bũrũri ũyũ ũthiĩ atĩ ũhoro ũcio wa compensation na kũhĩtũkio watho ũgereire kũrĩ mũingĩ na ũgere bunge nĩgetha tũgĩe na framework njega ya gũcompensate andũ. Ona ithuĩ ta makĩrutwo na thĩna mũingĩ mũno nĩ tondũ nĩ tũrauga ona chair witũ ndekĩte wega nĩ ũndũ wa kuoya gĩturwa kĩu. Nĩ tondũ ithuĩ ta mawakiri, ithuĩ nĩ ithuĩ defenders a human rights,
na kure gwitu nie ta nie ni ndwagirira nake muno na ndari magoti-ini kumaroira henda maranyititwo turauga ndagirwo ni guthie ho tondu ndwagirwo ni gukuma na thirikari iria iroraga andu aitu na iria irathukia gatiba tondu gatiba ino twehe ithwe andu a Kenya tweheire gatiba njega muno ina rights nyingi muno na weathi munene muno tungiona mundu guka thirikari-ini ugatuma ati rights icio citu ni irahotomio ri no tuigue uru muno president witu agithie hau gutuika ati ne gutuika involved in a process etari na mutaratara mwega wa kiwatho wa appoint tu mutina mutaratara mwega mutina framework na gutina wa fair comment yako igi horo wa kuratika thirikari-ini yagararite ihoto cia umundu na no akigwa nginya uria your panelist aiga your fellow panelist wa mbere nguga atiriri ngwiciria tukiaria horo wa mari gutire thirikari ikoretwo na mathina maingi ta thirikari ino ya William Ruto na ona ngiugaga ni ikoretwo na mathina maingi ri iyo ti justification ya gukorwo tukiagira kiene ihoto cia umundu ni tondu mundu ni mundu muoyo ni muoyo na gutakumakania kana ni munini kana ni mukuru ri mundu ucio ni mundu no ucio ni muoyo no gwenda twanjiririe kaundu gaka na wakiri ni kwega muno ni kuhutia uguo kihoto kia mundu kianjagia atia ona tukiugaga giaku njigua mawakiri gwicia maugaga haria giakwa giathira na kio giaku niho gikianjagia no na tukiugaga uguo turirikane atiriri kwamba kwimenya ku understand kihoto giaku ta mundu kiumbe ni kirikuri ona uguo no important na ndira uguo ni undu wake ni tondu kumenya ihoto ciaku ni kuga ni uku make choices iria wagirwo ni gukorwo ki make ginya riria urathurana tondu mathina maingi mena tukoragwo namo maihoto cia umundu manjagia o haria no uyu twaugire because hinya uria ukoragwo negeretwo ni president na ndu makao magitongoria na wakiria ha ni njui ni agwitikania na nie akihitithio na tondu ndanakorwo ona ndanakuona we Njoroge kindu kia kiambere augaga nie ni ngugitira gatiba na ucio ende kana dede ni agirwo ni kugitira gatiba ngwiciria ni togirwo ni kwiyuria atiriri tugithie na mbere although ni ngugicoka ngiuke nguhe statistics icio kurigana uwajuria hingwira turathura aria tuthuraga magathite-ini ri ni tuthuraga andu mangihota kugitira kihoto kia umundu tondu hau niho maundu manjigie gwikate kuhitanira no tuoka guku studio twendaga gutua ta he mundu waumire na kuma hutine agiuka akigirirwo uri oroka kunyarira ihoto cia andu hari kaundu ngwenda kuga gwiciria okohe mundu koretwo na ihinda iritu ria wathanire ni president William Ruto na otondu tukuite hare kabereri akoretwo na ihinda iritu ni undu wa ciraniro eranire iria andu makoretwo makiona tatarahingia na kwaria uhoro uria wi wama ni ati imwe na ndigwiciria ni akahingia ndigwa atiriri ataratu eka kaundu gatengerwo igoti-ini o mawakirio maya ta riu ri he kaundu kau wahutia ga gutengera igoti-ini ri kuri kindu twitaga public participation na public participation niyo wakiri arario horo wayo riu akauga atiriri undu uyu murenda gwika ri twambe muke muturie kani ugwikika kana ndugwikika reke ngwire okoro na ninjui muthikiriria na mwiroreri wa Inooro TV ni agwitikania nani okoro gwi kindu kiagirwo fata na gikiagirwo kiene bururi ni kindu gitagwo public participation githinji niki to na tutwaraga andu thiini wa hall either magwitwo ni mubunge kana ni governor moka makuria atiriri ni mwetikira undu uyu uhituge kana mutigwitikira no tondu maricoka maguthwo kia matano kana ngiriri kiria kimatwaraga muno ri participation in fact ni tuhitagia muno ni kuhuthira muingi guka gwi kindu twitaga kuhura muhuri ona undu wi muga kana wi muru no uhoro wa ihoto uhoro wa kuhotomia kihoto kia Wanjikuri ucio ni undu ona ningiregana naguo tondu Wanjiku ena kihoto taru na ciana iria ciomirire our sons and daughters ara maumirire higo ya Gen Z mari na right tondu maumiraga kwaria na kuragwo kwao na njiriria moragirwo nacio ni Njoroge ndigwiciria gwi hindi ndakinyire handu ona ndihotaga kwirorera TV ona tondu nyendete Inooro tondu karoroke yuria you feel so helpless and almost hopeless tondu kurigwa atiriri iri uri twaraga ciana githemba giki arafu gucoke guthia atia na wari nginya rwari ruo ningi runena nene kuona nginya andu mari thiini wa thirikari magiukira gukirira ruriri rumwe makaiga andu acio mareka maundu maya ri ni aruriri ruhana ona haya fair enough ndu wa time ri ndikora tuthiathiage nyingi ni kuri riri ni kuri kindu tungika tondu thirikari raigire ni guthondeka task force na rahingwo ta riu githinji ri hena mahitia muno na no nyende kuogora uria murata wakwa wakiri hahauga hena mahitia muno maguthie
kurugamia task force ino president arathondekire no niki ona tugaga mai mari guiteka ri matiri moi retiguo na riu ri ni gwagithire ogwo gwathire na nima nie ni njui ngoro cia ciari na ndi muciari ni iracaya no guthie igoti ni kurugamia ona process ino ya compensation ri hau hari na mahitia manene muno tondu ni guthaka politics cia 1 term na 2 term otogwo my friend ahauga na maundu very serious tondu ndigwiciria ndathikiririe muciari umwe mutumia waragia wana guku utawala akiuga uri ahurirwo thimu ya ni undu wa maundu ma compensation ona maya matanajia na akiuga ni ahenirio niguo tukieherio horo yo na wa gukihenia anduri no wega hakorwo no ndu hana ta wina mutaratara niguo ndu ucio wina mutaratara ri no tuukinyire nona na mutumia ugwitwo Faith Odhiambo to ni mundu njui na ndimuhete gitio muno no korwo ndiri wakiri ni turoerera Faith tarathire kuria tondu ni mugure na uguo niguo tuthakaga maundu ma bururi yo na siasa no kai tutangihe mutumia uyu kanya tuone egwikatia tondu riria ciana ici cioragagwo riria gukoretwo na ukiukia haki ikaga gukorwo ikionekai ni mutumia ucio akoretwo akihura na haro nene muno niki kiratuma aikone turamwihokete na kurwa barari ona ru athio kurwa barengi koguo ni twagirwo ni kumuhe time twirorere tuone kana kuri undu wa gwika na ngigagika uru ri ona ake ndigwiciria ni mundu ngienda guikarira giti giku atakurutira muingi wi haya ndagweta ndoda kuongerera Njoroge gwenda kuongerera tiriri gitumi kira twina thina na framework ino na task force ino ri ni tondu ona tutiine namba cigana cioragirwo koguo kindu kia mbere kire kiambirwo ni kwambiririo ni commission of inquiry nigetha aciari aria ciana cio itari cioneka nginya umuthi na ni ingi muno bururi wa Kenya na aria mareroria ni ingi muno ona ciana cio nginya umuthi matiri maciona cianyitirwo ikiabductwo ikiuragwo na itiri mire yao ndiri yoneka tukwenda mambie na commission of inquiry nigetha imenye ni ciana cigana twambiririe hau ni andu igana turarora tu compensate namba igire tura compensate andu aria moragitwo kumari tondu bururi uyu kuma 2017 yari angi mangithigoti ni maugete ona kuri moragirwo miaka ira turagirwo 1982 ona mena kihoto gia kuga atiriri ntu compensate so there is need to think through ohoro uyu wega atari wakiri ukianjia haha wanjira atiriri mutiri muona njuragano nene ta iria ciekikite in the recent past then why do we want to go to the older past no na maybe na giuria no ni kukiuria ni kuhutia tu hanini sorry wakiri juki atiriri bururi witu wa Kenya ri rimwe mathina maria tukoragwo na muri ni kindu twitaga na githungu systemic ni thina tuturite naguo na rimwe tukaukirira ta riu ri ukwihindi ndekire ogwo anga ndiuka ni kiari githurano gya 2013 ka 2017 niwe ni koragirwo andu ingi muno ni uririkanaga riria anake mathire na guku kugira Raila na guku airport na ni mahurirwo rithathi magioka kumurehe kundu augaga ngaruka kwihitithia niwe nake no mundu wa vipindi riu ri nidaririe handu na yari radio-ini ngiuga turore muoyo ta muoyo gutakumakania ni wa mundu kana kabireriku uria ndiraigwa wakiri akiuga wakiri arauga atiriri ona na hau mbere hana corona njuragano no tugaga ati na githungu two wrongs don't make a right koguo tutingiuga ati tondu ara ni moraganaga ri na ithuĩ tuke turagane hau tutingitikira no ni kuga atiriri issue no ri tugeria uhoro ria we wa magithinjire na tugeria uhoro ria we wa mawakiri ri issue no ya compensation na njuragano na maundu maya mothe it is being politicized haya tugithie twambetithie nyambo ingi tugucoka tukaena scorecard tuthie kundu gitawa affordable housing thirikari ni eranire ni kahena affordable housing ni kigwega kanyumba makiri ya 250 cia thogora wa raithi cia akenya mekota ku afford your opinion not your opinion respect mweta panelists ni mura understand what is going on jira kajugwe nyambie nawe wakiri gwiciria wa mbere ni ati kwina maundu mere mahanikire affordable housing ni nyamu njega no ninge he kaundu gekikire katari kega thini wa kuhitukia watho ucio affordable housing ni twagire gwiciria muno mundu uyu urarengwo mbeca ici ri directly ni akona nyumba iyo tondu hatiri na link direct ati ni darego mushara wako ataria mararego thini wa bururi wa Kenya ni ingi muno about 3 million people mararego mushara yao ni undu wa affordable housing diari idea njuru na maburi maria makorete ni makona affordable housing however thini wa bururi wa Kenya ni turoneka ati gutiri kindu kingi thirikari iroragira muno ndirageria gwetha kigo kurongoreria muno ta kindu gitagwo payslip tondu urona thirikari o yathondeka kawatho irahutio payslip no irakunya o yathondeka kawatho payslip
no mana kihoto ne ati that affordable housing ti idea ya kirejo uria implement to niguo uru. Secondly ne ati ungirora ne ati mbeca ici ni ciraingiha makiria muno ukona ati thiginya thirikari niraremwo ni gucihuthira kwa absorb mbeca icio ni tondu it's too much na ikoneka nginya riu mwe ni iraiguire president akiuga mana ci divert kuri markets ukona riu wathore twathondekirwa na thina uria wi bururi uyu ni kwa kuhuthira watho na ne hendo ndiraugire ndauga atiriri andu aria maratha bururi uyu ni magiro ni kumenya ati bururi wathagwo na watho bururi ndwathagwo ni uria mundu okira kwa mutumia wake hwa rucini uria okira na mudi aria okira naguo wathagwo na watho lakini tondu wakiri we want to be factual twatire kwarigia miarire ya na kuria kambi gutire watho wa kuramata affordable housing niko na watho wa kuramata affordable housing that's I want us to be clear to get watho it's very clear no niko watho wa na dauga from the word go niko na affordable housing levy act uria uthondeketwo wa gwikate wa kuramata nyamu yo na ngakiuga atiriri watho ucio ni ura divert itondu riu ri watho wari wa guthondeka nyumba watuika ate wa guthondeka thoko no akinyita no anyita so point yakwa neyo ati turathondeka nyumba tugacoka tukadivert tuguthondeka thoko koguo that's my problem. Fair enough. Haya affordable housing ruri kwaja twamba turirikania atiriri affordable housing area aspect igiri kuri affordable housing ino eru turengagwo niguo ukegwatira nyumba ihinda ria kinya na hari affordable housing yo ri ni umenyaga no uthio gura nyumba no thienie kana wakiri no athie akore nyumba handu ngara kana handu ona naku mashinani kundu ta Nyeri kana ona Kirenya kure iragiakwo na ugure nyumba kugo gutiri mundu ukoragwa agirite kugura nyumba ungirora aspect ino ege ya keriri ni kindu gitagwo social housing na social housing ni kuga atiriri no tuthie nyumba no ciakuhe muingi almost ciakuruta andu vitongoji kuria maikaraga ringi ni kundu ta Kibira kana kundu ta na guku tugugita mukuru kwa njega kana kuria kungi kuria nyonete nyumba icio ikiheanwo gutari affordable housing gutari mundu urarengwo besha cia gwaka manyumba ri no kwage besha iriuka gwakira andu aria athini muno thini wa community juge idea yo nyene ri ni njega implementation ri kwari uhoro ria wi wa mari ndigwicia ni tumihete kahinda kaiganite no ngiririkana by the way ri no gagwikara tukiririkanagia term yake ria president Uhuru wa Kenyatta between 2017 na 2022 niwe wokire no uhoro wa affordable housing na akimiajia tiga no hari andu matajite kurengwo no mbeca ici niwe ciaumaga o mbeca iria tugiuga ire tukoragwo nacio kigina kia bururi kuu no ko mbeca ici ciaumaga ti mbeca ciake president yahuthagirira ndangihũthĩra koguo ona president Uhuru Kenyatta akiaje affordable housing na niekire project cigana ona ri na gwiciria mbere yari haha ngara ni mani ya iciari obia citu no cio ciarutagwo kigina-ini fulani igathigeka ta igaka hingo yo ri gutiari na kindu tutaga structures na structures ni kuga atiriri mbeca iriumaga ku turirengaga ng'ania na ng'ania na ng'ania hari kaundu karario muno gaka ga pay slip na ndikathikiririe na wakiri ni akaga muno niguo gacokera na ungigathikiriria wega ri andu aria mari opposition nio marari uhoro wako ni tondu uma ni ati andu ni marakigwa ni mahutetio he kanyamu kararengwo no kono karengwo na mone manyumba ri ona uguo to uru no ungirora wega ri uria ngugaga hari ngugite hari akafereri ni turekira siasa nyingi muno maundu-ini ma tondu riu nie njoya nie ndi in the private sector na tondu private sector ini ri ni kuga ni andu akwa matikuregwo kana andu aria ya mushara matikuregwo kuguo mundu wothe ri ni ara mundu wothe uri thini wa uruti wa wira kana utungata-ini ri ni ararengwo no ungithikiriria andu macokanagiria makenda gutua ni nurses na borithi na andu aria angi ni kindu kiria ngoragwo nakio thina munene thini wa bururi uyu githinji ni kindu gitagwo ungumania tondu koro maundu mbeca ici ciothe cironekana irarengwo na tukona tariu nyumba ni ciakagwo kwari uhoro uria wi wa mana ni tuyugure nyumba icio ni turaciona ona no tuonanie na tungihota kuhurana na ndamathia ya ungumania ri tukoro andu ni marona mbeca iria mararengwo na nyumba iria marerirwo na kindu giothe kirerwo ni gigwikwo ni kireko ri that would be very fair na andu no matige kunegena ugo maranegena fair enough tuthi kindu gitagwo economy akenya ni maranegena makaiga atiri kuma thirikari no yuke ri na ngwambiriria nawe ndigakiro ndirambiriria nigetha nake akigena ribato kuratuika akenya matirona kindu muhuko ati mundu mukenya wa 2022 January na 2025 January matihanaine
ona weheretie all the other factors cia gukora ati ni mbeca ringi ni mbeca cihana atia uria aiguaga iganire ki muhuko ri tu arahana tha ici no cio niguo horo wa ma no cio niguo horo ria wi wa ma na gwari horo cio maita meri wa mbere ri kuri promises na ni wega muno tukaririkana ati thirikari ino igithurwo riria yathurirwo tondu ni yeranire ciraniro na ciraniro iria yeranire ciari nyingi na kiraniro kia mbere kiria manjite kwaria ri na makiranira na njira nene muno ni kiria tugaga kia pesa mfukoni na gwiciria andu ni mari na expectation nyingi muno ni tondu na ni ungikinjira ni ngongerera ciringi 5 muhuko wakwa ri handbag yo ndoka nayo ni nguinuka na ngirigiriri inde ndiguguthikiria no gwiciria hari tondu president akoragwo na andu ngoretwo ngiona magitwo a David Ndei na angi meitaga nio kana metagwo nio advisors ake mwena-ini wa economy ona utige maundu maria mangi gwiciria he handu mafashitie na hau hafashite ri niho haratukinya ha turakinya tugekora atiriri warora data taru ungithoma ri uthome gatheti kana uthome report cia thirikari ri cionanagia bururi urakura cionanagia bururi uthiete wega muno cionanagia bururi andu mari na mbia nyingi gukira uria makorirwo no umari no wega kwaragia ma wathie wakora mundu kwaria uhoro wa ma ukoraga andu haria wa makore andu haria marari miaka 3 mbere na haria mari umuthi ni maiko ikurukite kimuhuko koguo ri the cost of living kana thogora wa muturire ni kwambata wambatite tikuo ndeciria atiri ndiona atiri na wakiri ni ukunjira thogora na waindo ni uthiete thi no bado muonere wa kugura nginya kindu kiki kia ithi ni uraga itondu gikinjira thirikari no irugamie ugi atiriri mutu aimaga magana meri ma thate rwima 180 kana 170 no bado modera afford thina uria munene wiku thini wa bururi wa Kenya ukirora economy ni maundu meri wa mbere ni ati urore the tax burden kana burden iria twinayo ta muingi tarugo ndakwira horo wa payslip ura inyititwo ugakora population nene muno andu ma supportaga economy ri ni ahinyiririe muno matiri na kindu gitagwo disposable income matiri na ikamu ona ngihota kwandika mwanake akuhurire nguo kaneke atia ukona riu that ability ya kugura indo ndiriho kuri muingi nikigana rimwe tuone tax tukote more practical siringigana rimwe ri ciago 16% ikona tuge mushara mundu wa mushara go about 40 na siringigana rimwe murutire 30% ya pay iyo ni yarihagwo kuma tene iyo tuliterehitwo gwatigara 70 yes riu githio gore mutu uruta 16% anza iyo ni VAT na iyo irihamwe ndera tuke payslip no invaded I want us to be very practical that gonna 70 nyuma na siringigana rimwe na mushara haya housing levy ariho percentage gana atia I think it is about 1.75%. Kogo ni shilingi game na 75 wa bendi. Ati ya shilingi 69 na kido. Haya housing levy. Asa kile asha. Sha shilingi gere na 75 wa bendi. 2.75. Wati ya shilingi 65. Haya nike kege kiraruto. Negotiate kule NSSF. There's also NSSF. Okay. NSSF ni siakwa kuigirwo. Ni siakwa kuigirwo. No. Igirwo ni siakwa. Ni ndirenda tukoragwo tiriri. Turali horo wa payslip ni ndi mwandiki wa mohoro. Ni ndire na interest na cio ya kiteti. Koguo ri 65 ri. Ni koguo ni 35%. Ni invaded few. Completely invaded na koguo andu ni matirahota ku afford so wabere ni tax burden ko iguru muno secondly ni horo wigie corruption tatoke hari ha payslip horo wogi ma mwiriri bese ci guthondeka u igirwara ri igira guthondeka na bia ciao I want us to be nwanyita ndire ndekire ndiroria ngetha tukiaria horo wa payslip ni invaded dire tukaroraga atiriri no tumana ciringigana rimwe tuiga ciringi 3 ni cia thirikari cia tene cia PE niguo 30% so tuona 2.75 ri ni cia health ino ri ikurihwo no health ino ri uria turoraga thini wa kindu ita universal health care ri kindu ita universal health care ni ati andu aria mena mbeca na niguo thondeketwo andu aria mena mbeca nyingi marengagwo mbeca nyingi nigetha marengwo mbeca nyingi makarehera matari na wanake tondu matikurora igire the young people matikurora muno acio nao makagitira aria akuru aria mena burden yake ya uguo niguo universal health care ikagate agone kuruta wira no riu ndirakiruta kuringana na turakiuga no reke tucoke kuri economy Njoroge wa Githinji
tuge ati iyo ni tax burden namba igiri ni ndathikiririe kindu gitagwo muini umwe na ni kaundu kari very important hari ni drona tukiari horo wa economy ni waginu kora household economy twaragiri horo wa economy hari ya mucii murimi uyu wari mairia ria kinya kiria ria regwo ki athikugura ki na whatever muini mwarajira tiriri hindi ya Uhuru Muigai wa Kenyatta ri ni skiza yako ri yaheaga 600,000 muini umwe umuthi ukuma thirikari yoto yaingira aranjirire aheago 2,000 na rimwe ikaga kuingira so you can already see that tukinyete handu ati andu aitu mihuko yao no gushirinkira na kindu kiria kiuru muno bururi uruthiete na mbere ndari minister wa finance ni Nyandarua koguo no gutariria hanini uhoro wigie thirikari one corruption ni kindu kiria kinene muno kiraria bururi uyu witu ni tondu mbeca cia rogoto cia thirikari handu hari cithie kuriha andu aria marutire thirikari wira ni ukuna contractors ingi matirari ho bururi-ini contractor ngirihwo mbeca ici ni gikuruka kuri andu makagia na kindu gitagwo spending power makagia na hinya wa kuhuthira mbeca na the no national government it is also at the county level nigetha tugie atiri mbeca cia ingirari reke turihe nginya pending bills ici nigetha tu free mbeca kuri economy nigetha mundu ucio akagia na hinya wa kuriha andu na kwandika andu nigetha andu magie na na spending power so mbeca ici ira concentrate hari andu anini nisho iragia bururi wa Kenya tugeni na corruption na twetikire system cio thirute wira ni tukuigwa economy na burden ino yanyihanyi haya kiuria ru rahe undu kwenda kuongerera kaundu kanini tu okay riria president Kibaki oire wathani 2002 akuri undu maugire atiriri tulipe ushuru tujitegemee ni kirire muno horo wa ni turihe igoti in fact andu marihire igoti willingly na kiria giatumire andu marihe igoti na njira ya kwiyendera nginya kambuni ciothe ici tuwe multinationals na ici gucia guku tungita SME na kiri ni tondu andu nao ri ni kwari na kindu tungiuga environment iria yari kuo nayo yakiri njega ya andu kuhura biashara gwenda gu support undu mwe wakiri arauga njugi atiriri uhoro wa guthondeka economy ri kana kuongerera mbeca thini wa mihuko ya muingi ri kiria kingi tuteithia ri nigu environment ya haria mundu onaga uboco wake tondu we wario wakiri ari uhoro wa pending bills na nima ni kuri na pending bills nyingi muno no hari mundu ungi kuria gwitu Karatina kana ona kundu kungi we rundo uhoro wa pending bills we akamaga karia gake agatwara karia gake ndiri ungi nake ni kurimia arimagia na wira ucio ringi nduroneka uri ungi nake maybe ni gatuka endagia kindu kiria kiri na fatana kiu nikio thirikari na ithui othe tagiro ni gukorwo tukirwirira ri ni ku ensure ati hari ya the few kindu giki mundu uyu ekaga ni twamuhe environment akuhota gwika atia gwika na ngwire environment iyo ri yukaga na maundu maiganona wa mbere thirikari ni ri role yayo ya kuruta ku ensure ati ugo niguo kuhana na njira ya mbere ona ti security niguo maundu maya mothe turona ati nginya anake aitwara taitwa boda na andu arangi kwina kaundu kwaga gwa kurumirira watho na njira nene muno bururi uyu ati nginya riu mundu wothe aroya watho moko-ini make koguo security ni component imwe ya guteithiriria kindu kiria kingi gia guteithiriria niguo bururi uikare uguo ri thayo ona ithui enyewe ta Wanjiku turi na role itu na role imwe ri ni kunyihanyihia inegene tondu rimwe ona inegene ringiha muno ri ona kugikwa kwina rwimbo rwega kana undu mwega urekika ri ndukawona tondu we urathikiriria mwena uria wina negativity na ndaigwa ututananjiriria ni mukwariti horo wa andu kwaga toro kindu kimwe kiratuma ona twage toro media mainstream ni rutaga wira mwega muno wa educate andu no kindu gigwitwo social media na gucia ni wa mihutia riu gukoragwo na maheni in fact ona gwiciria kiria umuthi uratuhinyiriria muno na wakiri tukaria na facts ni tondu andu ni marogotaga ndeto nyingi muno social media na magacitwara nginya onia maundu matari na kuria mari so tunyihanyihie inegene haya riu ndenda atiriri ni kurikia turarikia ndenda turore atiriri niki kingithondekwo na kiki gitangithondekeka twanjitie na health no ithondekwo president na miaka eri ya guthondeka maundu make ungicemania na kihoro wa health ungimwira atia wakiri ingimwira riu kindu kiria giru ni gwika ni kurora uguhoro cio wigi ungumania maundu maria matumite tu NHF tukesha mamathingate na ni watariria gaga health ya ada NHF ya kwenda ungumania mwiki kwari kurupio kabisa nginya nyo mwagire kwate herio ni tondu ona yari besha
it was actually a security threat tondu health care collapse thina wa bururi ri ni gukona thina muingi muno maburi maingi managia na thina muingi muno health care cia collapse koguo igira president Ruto a deal na kindu gitagwo corruption na namba igire leadership yo ikuegie ya health tugie na mundu ma wina tha na muingi witu wa bururi ungihota kurora bururi witu na arore ati andu aya Kenya ni marathinika muno abere ni ahinyiririe na economy ucoke wa thibitari ukagia kuriha nikajikari okuria wakiri ujiri uhoro wa human rights niguthi kwe affordable housing na agriculture and economy kwe mundu gwitwo kathi niki agika ati uhoro wa human rights ondu wakiri human rights gutiri maundu meri o uria ugire ati gatiba eno ni ekumirumirira hindire hitithire tondu ugira uphold this constitution arumire gatiba etikire ithu twari uria tukwenda na etikire democracy igie root thini wa bururi wa Kenya na etikire mundu onokono wa one term arie maundu maria kwaria tondu bururi ukira kiraga ni political tolerance ithu tutwike tolerant kuri andu aria mararia different no ria agenda kuigua kiamo yuguraire ne kuriha kana ni gukugwa compensation ya docio magurarire na makiumia namo magikua twambe twike commission of inquiry tumenye ne andu igana makuite thini wa period ino arenda from 2017 twike commission of independent commission of inquiry tumenye ne igana tucuke tondeke framework yake watho tutina thina na task force tutina thina na task force no tuna thina na president witondu RSK yagirwo ni gukorwo iri president wa LSK tuna thina na faith kuingira ho tondu RSK yathondeketwo in such a manner to ensure that the rule of law ni rafuatwo thini wa bururi ndungikiingira hari ya rule of law itarahuthi ni kwaga power ni tukumo sanction tondu tutiri akenu ithu ta mawakiri tutiri akenu tondu LSK is supposed to be a defender. By the jury, janoka kwe tondu kia affordable housing na agriculture na economy. Tajira kiriri, nikore njira cia kweheria wakiri wa chairman president wa LSK. Absolutely. No tugwita special AGM, kitia special AGM, twikire petition, tuge turakweheria ni undu wa 1 2 3 na kona following ya a third ya mawakiri. Tuigire mushamanio witu tuge when twakuigata na twekire mundu ungi sawa okay tuke kuriwe uhoro wa affordable housing what can the president or the government do within the next 2 years gushiria undu wa mbere ria thirikari ngika niguo kugacirithia affordable housing wa mbere ni kugia na uigiririki na uria gukuhotekari tukorwo ni tura publish information you know ethieja ni tondu undu wothe wanahutia muingi ri ndwagirwo ni gukorwo wina gukurungu wina gukurungu information irehwo na guku kuri andu niguo andu na mathima ki understand number 2 communication na wakiri ni akumehutĩtie haria mbere andu matweke patient kulan kumenya maundu ma uhoro wa affordable housing no muno ri thirikari yo yenyewe ri ni thie kwi muingi itaririe muingi tondu ri muona ni ona Biblia yugaga andu akwa ni moraga ni undu wa kwa gomenyo koguo ni andu ni mataririo ni kigiki tutanathikiriria cia siasa tukamba tukamenya o kindu niguo twathathaura tugakiuga ni kiega kati kihana atia hari undu wahutia muno na ni undu ucio ri hari undu wa tutari turahutia sorry na ni ni wa bata muno ni nguhutite ngiaria uhoro wa ngirigaca na juge uhoro wa ngirigaca especially ithui aria turereirwo thini wa villages kana tumete kundu kurimagwo na ni ndi murimi wa kahua kuhotomia urimire ni kuhotomia maundu maingi muno ma miturire ya andu aitu tondu ni kuga mundu ucio ndangihota kwirihira ona shata yo turaria kana guthii private hospital kana ya thirikari ni kuga ati mundu ungimuhotomeria urimi especially andu aitu agikuyu kana andu Mount Kenya ungihotomeria mundu urimire ona mwana ndangihota guthomithia koguo agriculture ni undu wa bata muno tondu thirikari yagirwo ni kurora na njuge ni irarora cabinet secretary wa agriculture muthuri ugwitwo Mutahi wa Kagwe ni akoretwo gika maundu maingi muno mega no tondu ni muthuri utaragia muno ningi andu no makorwo matire na menya niki areka na no ndima highlight tariu kwi migunda mingi muno ikoragwo iri aido na migunda no wiguaga ni kuri mugunda wiragwo ni wa thirikari ni kana ni wa parastaro fulani na ni ageretie guthi akioyaga migunda iyo na kumi put into use na ni kwanjitie urimi wa indo itiganite indo ta mucere na indo ingi kia mwisho economy mundu agekira atia mihuko riu bia mihuko ya nduri bia mihuko ya ndu igucoka twagia na conducive environment ya kuhota gwika biashara tariu undu umwe ingiuria na gitio muno kuri honge citu cia thirikari cia security
kuri undu tuonire hingo ya maandamano ma makoretwo magithii na mbere uhoro wa nijue turameta goons ukona nyanake ni cioka kana duramenya riu ni ruhonge ruriku rwarehe nyanake ni thirikari kana opposition no we ukona ni lawlessness tondu ona magiuka ni matirakiurio undu ucio ni muru muno na no hoe ndinyihitie muno aria maratuigwa mathini wa honge cia thirikari kiundu giki madeal nakio oko tutirenda guthie kuhana ta Haiti tondu tutingihota gwika biashara ithu aria twikaga biashara thini wa Nairobi taru ni uronire muthenya ungi Sunday kwarite riua nyanake ikaumira makahingura matuka mando Kimathi Street na gukaiyo na riu kaundu kau karaumira ni undu wake ni kurera turarera tucui na tucui tutu twaya guka gututharurania maundu-ini maingi. Dina 30 seconds each na mundu wakiria no gukurenga parting shot. Gwenda kuga ati thirikari ya William Ruto haria maundu ya chivete no maria maingi ciaraniro nyingi yaheanire ndehingitie no to thirikari ya Ruto ona mashinani andu aria mahetwo igiririki wa kuramata maundu mashinani ona marore na makorwo mari andu akuigwira andu tha na gwika maundu mothe magika meke maundu macio marongoreirie wega na ugaciru wa muingi wa bururi. Thank you. Na ni ngirikia nguga ni wega muno gukorwo tugitikia ati rucio rwitu no rwagire na no gukorwo gwikwega na riu ni tondu tukoragwo rungu wa wathani hingo ciothe ihoya riakwa kuri president na aria othe mari na iti kana aria othe mari thini wa tungata wa muingi ni kumoria turutire muingi wira tondu nikio twekirirwo hau tutiathire iti-ini ici gwitongia mutiathire ku niguo mugie na mbeca nyingi korwo muingi no urutirwo wira ri ndina mano kugaruruke no garuruku ri niguo nduria wabata muno ithu othe tukoragwo tugienda to twethaga wega koguo njuge wathani wa president miaka 3 nginya hau akinya ukoretwo na kumwe kwega na kungi kufashite na niguo tugana githungu hits and misses no na kuri oguo ri ari na opportunity ya kwiridimu kinu kyo gukuragia kinu kyo no wacokia kire kire ngwenda gukuria kana hena hope yake gukorwo ati ni guhota kuhingia ciraniro icio itigarite kana maundu matari mahingia within the next 2 years ena opportunity no ndugukorwo wi wira muhuthu. Thank you mwanake turekeria hau tumana mundu gwitwo Delidiani ni wakuma kuria county ni ya Nyandarua ni wakiri na tumana mundu ngi gwitwo Katheirongo ni wakuma kuria Mathira ni muthathauri wa maundu magie uhoro wa kiuteti na ngakena muno niwe na ciria ciothe wa njira ni ngumonia imwe cia ndumiriria mwandumira ndimonie individual ni getha mundu amenye ni ha agithia thondeke ndenda gutiga moko-ini mega ma mundu gwitwo Kamau na kana Kamau akangethe mena mundu gwitwo Milka Wambui akoragwo director takurira hau kigo director wa company etagwo Vmax Business Tours nimeko makiario horo wa maundu maingi muno megie horo wa nginya uria ngitwaro kuria kwarario ni how nire kendekeria hau kama wakangethe macoke na Wambui ni tunaenda muthenya wa rucio dia tafara ino rucio tidia wega.